Nĩ thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5 kũrĩa tũracemania na Rachael Muraya na Moses Emojong, arĩa nĩ amwe a arĩa mahutirio nĩ tharĩkĩra ya Westgate mĩaka 5 mĩthiru na arĩa mokĩte kũmatha motungata ma CT scan kuona makoretwo makĩhũthĩra mbeca nyingĩ kuona motungata mau thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Eria ya nĩ matarĩirie ruo rwa rũgendo rwao kuma rĩrĩa tharĩkĩra yahanĩkire mĩaka 5 mĩthiru kuona no mũthenya wa tharĩkĩro turirikanago no aingĩ arĩa mahutirio mathiaga na mbere na mitangiko. Rachael arutaga wĩra wa gũthondeka njuĩrĩ nake Moses arĩ mũthigari. We should always celebrate each and every day that you are alive. Not even us alone as survivors of Westgate, but even there are many terror victims out there that we cannot know them. Kũringana na Joseph Mathenge ũrĩa nĩ mũhũri wa mbica wĩ gatũ bũrũri-inĩ, we na Moses nĩo marĩ mbere gũkinya nyũmba-inĩ ĩyo na makĩambia kũhonokia andũ, na hau nĩho mahotire kũhonokia Rachael, na thutha wa tharĩkĩra ĩyo Moses nĩ arathirwo kũgũrũ na mũgongo kũrĩa rithathi ĩtũirio mwĩrĩ-inĩ wake, nake Rachael nĩ acokire akĩrengwo gĩcunjĩ gĩa kũgũrũ gwake. One of my left foot is numb because of the shrapnels until today because they say some are inside the nerves. And the right leg, since I'm amputated, they have told me that since the particles are still inside and some are inside the nerves. Mũtaaramu wa mbica cia CT scan thibitarĩ-inĩ wa Thika Peter Kamau augĩte andũ aya nĩ marabatara kuona ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ kuona tũcuma twa rithathi tũrĩ mĩĩrĩ-inĩ yao nginyagia ũmũthĩ. But nĩ tũkũmabook nĩ marĩ ororagwo kaingĩ through clinic citũ ĩtagwo clinic ya SOPC surgical outpatient clinic for further management. Mathenge augĩte nĩ kĩeha kuona andũ aingĩ nĩ matũraga na kĩeha na kĩgirĩko thutha wa kũhutio nĩ tharĩkĩra cia wĩkinaĩ na matiririkanago. Kũrĩ andũ aingĩ manatharĩkĩrwo nĩ maũndũ macio na gũthiaga makariganĩra gwatuĩka gũtirĩ mũndũ ũririkanaga ũhoro wao. Rĩu korwo kwahoteka andũ aya tũtikamatiganagĩria oro ũguo tũgeragie mũno kũmateithia tondũ nĩ makoragwo makĩbatara ũteithio wa mĩthemba mĩingĩ mũno. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrore.